Hallelujah. Turakunyita ugeni mwiroreri witu okuria guothe uri ni turakuhoya ushare the broadcast ku andu maingi uria kwahoteka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Turenda kwira Ngai tutingiriganirwo ni gucoka haha ni undu haha ni twarathimirwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Yes. Can I know tuko kwa kigani? Yes. Hakikisha umeingia, umeitana, share the link. Tuko hapa kwa ajili yako na ni ukuradhimwa. Oh, tatuire tana waerikana koyoyo nairomo nego thaitha gocia kwa cianyona nacio ikajoria nayorokagera diveite nyata tatuire tana waerikana koyoyo nairomo nego thaitha gocia kwa cianyona nacio ikajoria nayorokagera diveite nyata dikiriganero wadirikaneire kugane wega Immanueli wa Ngai leo dirikanite ekone dashoka kugane wega dikiriganero wadirikaneire kugane wega Immanueli wa Ngai leo dirikanite ekone dashoka kugane wega. Daidana okeda onyone kemenyire yaku wetore waroria ogiona konge ogodia natweka kerigarire madaidana maria dana daidana okeda onyone kemenyire yaku wetore waroria ogiona konge ogodia natweka kerigarire Oshoka wadirikaneire kugane wega Immanueli wa Ngai leo dirikanite nikyo ndashoka kugane wega tikiriganero Oshoka wadirikaneire kugane wega Immanueli wa Ngai leo dirikanite nikyo ndashoka kugane wega. Shiro ahane holili wako ibire mideko ya kwa ibire aduba nikitoka nogeke yako na baba yake tuirereto kigeta shiro ahane holili wako ibire mideko ya kwa ibire aduba etikeriganero oshoka wadirikaneire kugane wega Immanueli wa Ngai leo dirikanite ekyo ndashoka kugane wega tikeriganero oshoka wadirikaneire kugane
Oikaraja iteshaku Moreke Nitona gwaku Oikaraja iteshaku Moreke Mohonia Jire Tikiri ganero Ushokara Wadiri kanira Ugande Emmanuel Leonidi kanira Ekeone nashoka Ugande wega Tikiri ganero Ushokara Wadiri kanira Ugande wega Emmanuel Leonidi kanira Ekeone nashoka Ugande wega. Come on. Hi. Oh, tikiri kanero. Ushokara Wadiri kanira Ugande wega Emmanuel Leonidi kanira Ekeone nashoka Ugande wega. Tutikiri kanero ne gushoka haha. Amen and amen. Hallelujah. Nindirehoka ni urashare the broadcast kwi andu maingi obara kwaboteka ushie kwi andu areme status ine ciaku no ushie Facebook o kundu guothe kuria guothe ukoragwa kuu ni makinyirwo ni ndeto eno twandamane guku tururungane tuothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Turenda kwira Ngai witu toka kuri we. Hallelujah. Hallelujah. Toka kuri we. Ngai wakwa. Wetu wana mundu kujigwa. Wana dalira. Debere yaku. No kuri kondeza ungirie maithori. Toka kuri we. Ngai wakwa. Tondu wetu wana mundu no kujigwa. Wana dalira Debere yaku Nokuri kondeza Ogirie maithori We uri mwega Kaike osi Ewigua kama hoya na ukashoka We uri mwega Kaike osi Ewigua kama hoya na ukashoka Honey Ibere yaku dire hinya dire oti ona ya kuria na konywa ne weaga ya kweupa no weaga yudure kukiriga ibere ya we ore mwega kaike oti Wewe kuwa kama hoya na ukasho we ore mwega Wewe kuwa kama hoya na ukasho Hai Yetonga mahali popote ulipo Hana hoya Ewa mwingire Okimwereria kinyorori Gekempenina Tabeswa hoya Omurathime Wamwaramirie mihaka yake yothe Hana hoya Ewa mwingire Okimwereria kinyorori Gekempenina Tabeswa hoya Omurathime Wamwaramirie mihaka yake yothe We uri mwega Kaike oti Wewe kuwa kama hoya na ukasho We uri mwega Kaike
Fata wakwa neokeota na nikemahoya makwa neokeikia dananando makanyamuka wafanyigatira thina unyabararie fata wakwa neokeota na nikemahoya makwa neokeikia dananando makanyamuka wafanyigatira thina unyabararie Otedio wakwa wakuhe Baba no iketegerera dena thina rĩrĩa ngũrĩra nĩwĩiguaga ndũrĩ wareka thũ ciakwa ithekerere ũteithio wakwa wakuhe Baba nowe ingĩteng'erera ndĩna thĩna rĩrĩa ngũrĩra nĩwĩiguaga ndũrĩ wareka thũ ciakwa ithekerere wewe mwega amukira ugoci Jesu ndirenda tumwire igwe ihoya ritũ tukihoya haleluya twakugocaga turume nitwaguthathagia na twagutia muno makiria twaguturiria maru twagukumia twakwambararia na twagutia okero togera shane mano salebe rekena manano shana mano itabazute prande malo salebe rebesha rekere mene besha nanana yene mene woi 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 kaiwa kwa mwathani wa igoro igwe igoya riakwa Jesu gekuhoya na thakame ya goro waitire muteine hoya moyo wakwa Jesu ikanore woi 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 kai wakwa mwathani wa igoro igwe ihoya riakwa Jesu gekuhoya woi na thakame ya goro waitire muteine hoya moyo wakwa Jesu
Jesu akwaoka ugeotorania Atondore mwega Jesu numereire Jesu kanjira marero tia kwane yaku Wenewe watora neire tugatashia tene Jesu akwaoka ugeotorania
Ngai ona tuothe marega Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia tugatagĩra Ngai ona tuothe marega Ngai tugatagĩra Ngai ona tuothe marega Ngai haire tuna ciana iria nyinyi harĩa othe tũrathiĩ rũgendo gwĩtuĩka Joshua cia gwake niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Hallelujah. Amen. Ndukiumbũrĩre mwana waku ũmwĩre umbũrĩre Jehova ũmwĩre Jehova niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũrĩra weũ o we wiki watũnyitithanirie o we wiki ũnduĩte wa family ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Rĩtwa rĩa Jehova wa Ibrahimu neretheru na mana neremore nierira musoige nagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya rĩtwa rĩa Jehova wa Ibrahimu nĩrĩtheru na mana nĩrĩamũre nierire musoige ritikana gwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie Mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie
Turenda gukwambararia muno mwathani utuko wa umuthi tukiuga gutire ngai ungi uhana tawe Tithero twe murata utahana tariage Jesu nere ritwa riake nowe moto hoeli tuge you all that Tithero twe murata utahana tariage Oh
toge madawode Twana oketayo Asha toti kona Ketoi wata Jesu Modenya tuona Shida Motino kanake Toke mayone ori Toto muerawe Ora toke madawode Twana oketayo Asha toti kona Asha toti kona Ona toge madawode Twana oketayo Asha toti kona Ketoi wata Jesu Hallelujah Gai wakwa Nienege amono Yeshurania Weone aotanie Guana tata Mweni na idosiode Shage iranyo Doati wako Kai wakwa Nienege gamono Keshorania Weone aotanie Wana chata Mweni na idosiode Shage iranyo Doati wangu Nayo koro yakwa Reune vokoinera Neono orea Wemonene Manueno yakwa Koro yakwa Reune vokoinera Neono orea Sorere ashoka Ajiere Doshewa igoro Gatora Magiare toare ake Nage nagyo Wake mokorie sorera agashoka ajiere doshewa igoro nanie katorangu magiare toare ake Koro yakwa
ngoro citũ nĩ igũgĩkwĩinĩra, nĩ igũtũgĩria mũno makĩria Mwathani, nĩ tondũ wa ũrĩa ũgĩtuĩkĩte mũnene gatagatĩ-inĩ gitũ. Mũthikĩrĩria ngwĩboka nĩ watuĩka wa kũrathimo, hwaĩ-inĩ waku nĩ wakorwo wĩ wa magegania, na irathimo ciyũrĩte gwaku mũciĩ. Ririkana tikuo tũkoragwo tũgĩkwĩinĩra, nĩkuo tũkoragwo tũkĩgoca Mwathani, niĩ nawe na ũrĩa ũngĩ anyitanĩire hamwe na ithuĩ. Na mahinda-inĩ maya nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kuoya kanya gaka gũtũthikĩrĩria na gũtũrũmĩrĩra barĩa YouTube na barĩa Facebook twĩtagwo Azi Praise. Thiĩ na mbere gũtũma broadcast ĩno kana gũshare, kũgayana na aciari aku, arata aku, arĩa wendete, arĩa mũrutithanagia na mawĩra, na nĩgetha onamo magĩtuĩke makũrathimo oro tawe. Tũkwenda gũthoma ndũmĩrĩri nini kũringana na ũrĩa mũgĩkoretwo mũgĩtwarĩria mĩtambo-inĩ. Nĩ ngũria brother Sam agĩtuĩke wa gũtũthomera ũrĩa mũrakiuga, na nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho tondũ wa ũrĩa mũgĩkoretwo mũrĩ mega. Rathimwo. Amen. Twahota kwaga kuthoma ciothe nĩ ũndũ wa mahinda. Nĩ njũĩ nĩ thaa ithatũ, kwĩna andũ marenda kuona barĩa kwega riũra ũmũthĩ, na ngũthoma comments ta ithano ũguo. We recognize you, na nĩ tũramũtĩa mũno. Nĩ ndĩrona Seth Njogu, Philip Muremi arauga nĩ wega Mwathani, Seth akauga blessed, Cynthia Wamboi akauga blessed voices, we give glory to God. Femina akauga niko ndani ya nyumba kama kawaida. Na tukona Francis ekore mwena wa Juja arauga maondo maingi aba na Ngai amũrathime. Josemina official powerful from Apostolic Faith Bahati, tunawapenda nyinyi wote. Ni wega ni ũndũ wa gũkorwo hau, na ni wega ni ũndũ wa kũhũthĩra credit yaku gũtũcũthia na kũrathimwa. Ngai witũ amũrathime. Amen. Amen. Nĩ ũgũtũcũngĩra gwĩta nĩ tũracũnga mũhera nĩ gũkorwo nĩ twagĩcererwo banini ũmũthĩ. No nĩ tũreboka rita rĩũku nĩ tũrĩbota kũthoma ndũmĩrĩri cianyu cirĩ ciothe. Ithuĩ tũngĩkiuga atĩa o tiga tũkĩmwĩrire mũrathimo. Tuma na brother Kevin, our lead guitarist Kevin no ũkĩambararie njara. Tuma na minister Karo aba twina ndungata ĩgwĩtwo Brown, atwĩraga wona ĩirĩte nĩ ng'aragu nĩ kuo atemwo rĩu arĩa no kwĩrũbaga. Na nĩ ndĩgĩtagwo minister Kamara, twina minister Sam Disamist aba, twina minister Sam after minister Sam twina minister Ann mwena ũrĩa ũngĩ, twina brother Simon niwe our bassist, na Ken our drummer, na twina Moses our keyboardist. Na kwĩna andũ gũkũ tũngĩenda kũrecognize, twina Jamba ĩtagwo Asman niwe aratũtambũrũkĩria maũndũ aya nenda-inĩ cianyu, nĩkĩo mũrabota kũmakinyĩra. Metagwo Denan Sounds, na nĩ tũkiugaga ngĩgĩkorwo na kaũbiki ũkorwo na kaũndũ ũrenda geko ka live stream no ũkĩaranĩrie na Asman kana waranĩrie na ũmwe wa citũ ũrĩa ũrona aba na nĩ egũgũ connect. Twĩna Femina, twĩna Cynthia, twĩna Maureen, twĩna Gitonga, na twĩna Rosa. Ithuothe tũrĩ gũkũ na nĩ tũrakĩmwendithĩria ũtukũ mwega na wiki ĩiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Ngai amũrathime na mũrorĩma gũkumia wiki ĩno. Amen. Yesu agĩũka tũmũthĩ, ndemoni agĩũka, karuta ithatũ ndorete na kũrĩa rĩ, ndengeretaga caũ ngiugagĩrĩria, ndĩmũhĩmbĩrie na ndĩmũgeithie wega, ndĩmwĩre Jesũ witũ my brother, ndwara gwĩ baba witũ ngaikare nake.